Aikari a Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũtũngwo nĩ ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe gwĩkũĩrwo kũraga mũtumia wake na ciana igĩrĩ na thutha acina nyũmba ĩrĩa marakomborete. Kũringana na aikari mwena ũyũ nĩ atĩ aya erĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo maiguĩkire makĩrũa na thutha gwatumũka mwaki mũnene nyũmba-inĩ ĩno na kũrĩa atatũ aya mahĩte na gũthira. Nimesikia kulikuwa na vita usiku mzima, maraire mbara ati maraire makĩrũa ũtukũ mũgima tondũ mbara atĩ yambĩtie o last Saturday na kũrarĩ na family ĩrakoragwo kuo rĩu ira marakoretwo mainũka mainũka rĩu matiragĩtigĩtwo family ciana na nyina na ithe rĩu ngaigua ũtukũ nĩ maraire makĩrũa na tondũ maraire makĩrũa niĩ hakwa nĩ njikaraga kũnene njikaraga o mũrubara koguo ngĩgakinya haha niĩ koguo ndingĩtaria ũhoro wa mbara lakini ndaigua nĩ maraire makĩrũa kuma na mbara nene mũno ũtukũ nĩwona rĩu gũtingĩmenyeka kana nĩo hihi makĩũraganĩire nyũmba kana nĩo macinire ndũngĩmenya. Kũringana na mũrangĩri wa ũtukũ ũrĩa wĩyoneire gĩko gĩkĩ augĩte atĩ ciana cikwambĩte kũiguĩka igĩthaitha ithe no thutha ũcio mwaki woneka ũgĩtumũka nyũmba-inĩ ĩno. Igũkayagĩra nyũmba tondũ nĩ neighbor niĩ ndoraga haha mwena ũyũ nao me mwena ũyũ rĩu ndĩraigua ciana igĩkaĩra mwena na kũrĩa thutha baba baba usi, usidunge mamu na kisu rĩu nĩguo nyonire nyonire auma na mwaki agĩakanaga ndamũria nĩkĩ mũthee anjĩra ndiũĩ ndamũria nĩkĩ nũ wakuoha magũrũ anjĩra ndoĩ. Augĩte atĩ mũndũrũme ũcio aumire na nguraro na mũkwa ngingo na kũrĩa auma na mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake na ateithĩrĩrio nĩ aikari na thutha mĩĩrĩ ĩtatũ yakorwo nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora ĩhĩte kaimana. Rĩrĩa tũkinyire tũkorire hena mwaki ũcinire nyũmba na thĩiniĩ kwĩna andũ mahĩrĩire kuo andũ ta erĩ athatũ kũronania imwe nĩ ciana na ũmwe nĩ mũndũ mũgima na ũrĩa mahĩte tũtingĩhota kũmenya nĩ ao. Mangĩ nĩ maruga nĩ mbara ya mũciĩ, mangĩ makuga matiriguanaga nĩ gũthama marathamĩre vandũ aba marĩ, koguo tũtingĩbota kũbabanua kuga kiumo kĩa ũndũ ũcio. Maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno gũkũ mĩĩrĩ ya aya atatũ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.